ona nie nguga ta Sami Irongo ate manio na nie ngigakorwo thina-ini onja kanire ta mwaki ngai ukandirikana ma kaundu kamwe kanini tu ndaneka ingigakorwo mwaki-ini ucio ukaririkana tu o kaundu kamwe ni kanini tu ndaneka ukahotanira rwimbo rwega muno rwa Sami Irongo kaundu kega o kamwe tu nari korwo no kamwe na wena mehia maingi mahianaga karaku gagatuma ngai akuririkane akuhotanire akurwirire akurathime akuhonie akwambararie riu ni ihoya riega muno na tuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi muthenya wa Wednesday the 14th of December 2022. Good morning nie ndi mwega na ni ndaire wega na ngarahuka wega na makeria ngacokeria ngai ngatho ni kumenya he kaundu kamwe tu kanini tu ndaneka akanjiguira tha kanjarahora muthenya wa umuthi na ngamenya ti kwagirira ti gukorwo ndi mwega no ni undu wa tha cia ngai na hihi kaundu kamwe tu kega ndaneka karibu sana kumania leo ginyarira shire handa tha mugwanja tabarara ni ya gucanjamuka. Silent listeners, good morning. Diaspora, habari gani? Muko wengi kabisa. Mathaa matatu makuigua wega magucanjamuka the 14th of December 2022 na ni ejetagwo Baby Top. Andu nimendete gucuthireria studio no ya kameme muno karigwa terere inchengo kuchukua ya Master Chorias nyambigira mogaka. Yes my sister ukuri ukaginya araugi magatokiugaga ati mugeni ni roi. Yes mugeni ni roi yo karinyo muratuma kihenjo akorore o kihenjo Mota musoma kwa gazeti. Habari yako my sister? Mzuri mogaka. Mimi naitwa kwa Master Julius Nyamegera mogaka. Ndio. Nimesema hapa lazima niingie. Utataka kutangaza kwa Kiswahili kwa kameme? Kiswahili ya nini? Gekoyo. Niki? Ekagogete koni meni ngiete Nairobi. Gekoyo thomeire miaka 8. Ikoyo guthoma. Guthoma. Niki? Todo ni urenda gotiga gegethi atiriri acio ri he kundu mundu umaga ugathie todo kungikinya hatiratigia ri uthiaka no reke ngwire undu umwe kuria bakweraria inyue agakoyo mutimenyaga atiriri mwirurire rurathime mutioi tutioi inyue ri ni inyue Israeli ria goko bururi uyu ana ndiga mutinda mukiuga ati Ngai wa Israeli inyue mukiraitani na anyu tondu inyue mwimbe inyue ni ndakwira ambiriria na haha inyue mutwetaga atia gethi ndorere okithama mandiko marauga atire nyumba cia ndorere ni ikamemendwo nie ndi mukingu kara hau memenderwo nyumba cia ndorere niona na yo bieno itage kombaraga nyumba ingĩigua ti ya mugikuyu haya mugethi no arie gikuyu kiaga uguo nie ndirakwira thiite haya ngahungura ugathomithia ni athuri a gikuyu ngahwerwo ngatonya nginya kwa rogi ndio nataka badogwo biu arie gikuyu giki ni dhahabu ino mutamenyaga haya ndigagwa ati mugibundithia ciana cianyu atanga ongea Kiswahili English shavashi orimo haya gikuyu nikio kiratigia niere ugeke etwa ndio mugaka no gikuyu riu nikio twina inywe hapa kwa hapa mugikuyu riu gaicwe na inywe ndi mugikuyu ndio kuruta wera gikuyu nie goko ndigagwe tauthi ndio na microphone ni inya ni inya arabu haria kwenda guikara tuko na nyinyi hapa kwa hapa haya mugikuyu nigetha mundu amenyage mugikuyu ni mundu wa bata angikoro cukuru kwenyewe mwarimu aratwiraga wega ugagikuyu ungigathie kothi ukoretire mugikuyu umanjokiuaga mbu ndaingira kothi ya goroki
Gikoyo mwibere aya niende ndakiambia guki appreciate na no na niguo njigua gikirito agikorwo we githini kirito na rurimi rwaku ni rurito na wanyita gigikuyu basi mugikuyu ni wa bata inywe muri ngai aya inywe goko korwo arenda ngai wa mugikuyu izwe kabata ona ithu turakiambire kuhana ngai wa mugikuyu riu nginya urahana gikuyu turageri korora kirinyaga eha no ru githire twarora ni igwa cieho tukagarũrũka ũguo nwanyita tugetana na ngai wa gĩkũyũ tũrore narĩ kũnĩa gũtũi agũkũigua tũrũgĩte nginya korogi na ti nyũmũrogete gathe arakorora gagatũka gatikororete kwambia Januari nĩho rĩu gũkorora wega piũ gatikororete gethi getirakoma Gĩkũyũ kwĩna ruga ithatũ ngũikũ Kenya wagĩ kwamba kũmenya yes ya mbere piũ ũnyite igana kwa igana nĩ gĩkũyũ yake hau ngai nĩ andeithĩtie very good ngai wa mũgĩkũyũ nĩ andeithĩtie yes yake rĩo no ũtuĩka ndĩũkaga wega kĩnjaruohani ya gatatũ ndĩrarĩkia ya gatatũ ona ndĩrarĩkia wega Kalenjin no rĩu ĩrĩa wĩnayo ĩrĩa ĩrarĩa tarĩ ithuĩ ithirĩ twĩtaga mũgĩkũyũ ĩkĩnyambi nĩ kuga atĩa nĩ thangari nanyita nĩ thangari nyambi nĩ thangari ũkaigua athiĩ handũ igue ĩkĩnyambi nĩ ĩkĩnyambi gũcĩ mũguci rĩu ũrorio wĩ mũgĩkũyũ ũcio nĩ mũgĩkũyũ nĩ thangari kana nĩ mũgĩthi tondũ thangari twĩtaga thangari tondũ ĩkira handũ nyeki ĩno ĩtagwo thangari ĩkira mahari ũthiĩ nginya Katari ithe to nyeki mathakĩra nyeki nĩ gĩkũyũ koguo inyuĩ mwĩkira handũ mwĩ rũrĩrĩ rũrathime ithuĩ tũrĩ a ngai amen wanyita rĩu ũcoke ũnjĩre thiĩ njikare hara na umbuthe na thegethege wa ũgĩthi abatiangi ũcio roimĩrĩte mũno ona nĩ kũhũta akĩrĩ mũgĩkũra mũikĩtie mbere ithi tũtagĩikanagia mbere nĩ kũrogana ũragaga ũgatinda ũgĩkĩrĩmĩra kĩgwa kĩmwe mũthenya mũgima kĩgwa ũgatinda ũkĩrĩmĩra kĩgwa kĩmwe wario nĩkĩ ũkehitha nake na kĩgwa na igwa ici itigatumĩria atĩ mũthiĩte mũno no wheelbarrow Nairobi o wheelbarrow ĩrorũra nĩ ya mũgĩthi apana caca niĩ ngai wa mũgĩkũyũ ndikamũtiga ũkarĩmĩra kĩgwa kĩmwe mũthenya mũgima igwa 30 mweri mũgima oke mũthenya gũgakĩa kĩgwa kĩmwe na gĩtiragũrwo ũthikĩrĩire gĩtiragũrwo kĩagũrwo kĩgwa kĩgima twendagia ciringi 10 atĩa kĩgwa kĩgima ngai Ucoka ũnjĩra mũno egũtinda hau agakabogu aragĩthomire gĩkũyũ gĩũke tũikaranga gũkũ tũmbangaize niko hapa no niĩ ndũgakĩndoge brother kuna vile unaangaliaga mtu akwiroga ni akoro erogete we ona warorwo nginya kila handu we we mundu wa bararetio ni ngai we ona itangi kuria kana we muhiku haya oi ugikaigwa mundu ori ciuria ni mundu cia wana mundu hatukitwo ni mahinda mituga mundu ikira mundu kana ni muhiku kana ti muhiku riu ana gukorora oguo ri urona akiona ukona ndi mundu top were ndukajambia ati uguo thinda hangirwo angakeka ki kuhika we no kori uhiketio ni mudagitari mukuru pio yani mudagitari aya mitwe nona riu ndu agutumura mitwe ni na ingiraga thaa kenda agethamba gacoka gutumura mitwe aba ici kuhikia ati ni mundu ati njino yaku no atindagira thĩ na mucinga ya gukua mukere akua tutire na mwana wito karibu gai karibu yani
Nikwenda kuonete ni goko hecio. Karibu Kenya gaki. Asante. Aya horo ni mukinyu gethi. Ai kahithe no yanyihire atia we. Tuika tororete. Atia. Gethi kinya kameme turakihingurira. Atia. TV. Haya na hewe ndenjerega kuhe na mbeca gethi by the way. Yes. Pesa ntamwarogirwo nacio. Inyuĩ andũ aya. Gĩkũyũ gĩtongu. Aya ũrauga atĩa? Gĩkũyũ. Ndiĩ ndakena ũrĩa ndakena atĩ mũndũ no arogwo atĩ ũthiũrũrũke mũtĩ ũmwe the whole day. Karibu. Gĩũke no maĩ ũgũikara ũnyue. Yona ndikwenda kĩndũ. Haya ũkwenda gũikara ũguo. Riri wa Jehova no njiganĩte. Kuona tu. Na Ngai wa Mũgĩkũyũ. Bas. Yes. Here we are. Karibu sana. Thank you my sister. Okay, nduta gĩgĩthi kidogo sana. No tũtangĩgweta. Tarĩu kĩharo tũtingĩgweta na Gĩkũyũ. No tũhumbĩri. Ũkũhe iria ngũmenya. Ngeithi tu. Ngeithi. Atire kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũmenya. Ngeithi. Rũcinĩ rĩ. Ũraire atĩa? Rĩu ũragia mũno. Watire. Wanyita? Watire. Ti wati. Yagethi nĩ raithi. Nona ngari ici cia kaburaita ĩregete gwakana. Tũraigua. Kaya bekwĩra nĩ thaa cigana mũganga. Nĩ akorwo ti mũganga nĩ mũrogi.